Wadi ya Rũriĩ ĩrĩ na makĩria ma andũ 23,000 na ĩrĩ na wariĩ wa kilomita 127.2, ĩkĩnyitithania lokeshoni cia Pasenga, Matura na Rũriĩ iria ciĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ol Kalou. Gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2013, Peter Wahome wa Kamoche nĩwe warĩ MCA wa mbere kũnyitĩrĩra wadi ĩno, no akĩeherio hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 nĩ mũtigairĩ John Mbũrũ kana wa Maria ta ũrĩa arananagio nĩ andũ aingĩ. Nĩ tũraigua twĩna ihoru tondũ tũtiramenya mũhecimu ũrĩa tũgũkorwo nake, na nĩ tũrahoya Ngai mũno atĩ ũrĩa ũkwĩyumĩria tũmwende na tũmũthure, nĩ tũrahoya Ngai akorwo ahana John Mbũrũ, tondũ John Mbũrũ ndararĩ ũthũ na mũndũ onau. Rĩu aikia a kura wondi-inĩ ĩno marageria kũrũthĩrĩria mũtongoria ũrĩa ũkũihũria ithenya rĩrĩa rĩatigirwo nĩ Wamaria, ũmwe wa arĩa meyumĩrĩtie kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ arĩ irigithathi rĩake Mary Njeri. O ũrĩa Rũriĩ kuma mĩaka na mĩaka gũtirĩ yatongorio nĩ mũtumia, ona rita rĩrĩ mũtumia agĩtongoria hatirĩ na mbara, na niĩ nĩ ndĩrutĩire kũhĩtahĩtana na njamba ici na ndiretigĩra. No ona gũkĩrĩ ũguo, aikari a gĩcigo gĩkĩ nĩ matarĩirie mũndũ ũrĩa marabatara nĩ mũtongoria ũkũhota gũithĩrania mabataro mao, kuona wandi ĩno nĩ ĩmwe ya icigo iria irĩ na mathĩna maingĩ ta kwaga maĩ matheru, barabara, thitima o hamwe na andũ ethĩ kwaga mawĩra. Na nĩ tũngĩenda kũririkanwo nĩ ũrĩa ũgũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ ũrĩa Ngai athurĩte, atĩ kĩu nĩkĩo kĩĩranĩro kĩa mbere egũtũhe atĩ nĩ egũtũtetera thitima yũke. Rĩu tũngĩenda atĩrĩrĩ, ciana citũ rĩ, ta rĩu kwĩ ciana irarĩkia eight, itirĩ, yani nĩ kũrĩ aciari matarĩ na mahinya magũtwara mwana secondary. Mũtongoria ũcio angĩtũnyitĩrĩra twana ta tũu tũtarĩ na hinya wa gũthiĩ secondary rĩ, no tũkene. Tũngĩenda mũndũ mũnoku gũtongorio nĩ roho wa Ngai, ona nĩgetha ahote kuona marĩa mekagĩrwo na kũu nduma, nĩgetha ahote gũcenjia rũriĩ harĩa ĩtũraga thĩna-inĩ, na ahote gũcenjia bũrũri wa Kenya, ona arĩa othe matũraga thĩinĩ wa itĩ icio. No ithuĩ no twende gũkorwo na election ciĩna thayũ, tũtingĩenda maũndũ marĩa tũrona bũrũri-inĩ magĩthiĩ na mbere kũrĩa kũngĩ gũkorwo na ithurano, tũtingĩenda mahane gũkũ gwitũ. Ũguo tũngĩenda tũthurane na njĩra ya thayũ, tũrekorwo ithuĩ twĩthurĩra mũndũ ũrĩa tũkwenda. Ahũranĩri a gĩturwa gĩkĩ arĩa twaranĩirie nao maugĩte nĩmeharĩrĩirie gwĩkĩra kĩratũ kĩa Wamaria na kwĩranĩra nĩmegũkinyanĩria na marĩkie tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria akoretwo ambĩrĩria. Na niĩ thĩinĩ wakwa kana kĩrĩa gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma nduĩke wa kũ aspire gũtuĩka kana gũtongoria itũra rĩrĩ rĩa Rũriĩ nĩ tondũ he maũndũ marĩa nyonete kwĩna gaps na no nduĩke wa kwenda gũtuĩka wa kũ fill gap ĩyo. Ũndũ wa mbere nĩ gũkorwo nĩ ngũkorwo na ũtongoria wĩna ũigĩrĩrĩki kana mbeca cia mũingĩ iria ciumaga rĩ, nĩ ndĩkoragwo na ũigĩrĩrĩki wa kũigana atĩ nĩ cirĩkinyagĩra raia. Rĩu ahũranĩri a gĩturwa gĩkĩ maracera mũciĩ kwa mũciĩ kwendia cioneki ciao na kuha mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ tondũ mĩcemanio ya ũteti nĩ ĩrĩga kũrũgamio kwa ihinda rĩa mweri ũmwe kũrũmĩrĩra mũtuthũko mwerũ wa mũrimũ wa Covid-19. Kĩrĩa kĩngĩtũma aikari a Rũriĩ manjagũre, nĩ manacagũra andũ na magakorwo matiumĩte gũkũ, macagũra makarutĩrwo wĩra thikũ ithatũ in a week, tondũ mũndũ rĩngĩ areharĩria ainũke Friday, acoke Monday, ũguo agatigwo na Tuesday, Wednesday na Thursday, atĩ ũguo nĩguo arĩrutagĩrwo wĩra. Na andũ acio makoragio mũrenda atĩa mwĩ gĩkundi. Niĩ ndĩrenda gũikara na andũ aitũ, tondũ mathĩna marĩa monaga no mo nyonaga na nokuo njikaraga. Kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa kĩgucĩrĩirie ahũranĩri atano gĩtanyĩtwo gũtabania ithurano ciakĩo cia wamũrani mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ, rĩrĩ kũrĩ na amwe angĩ merũgamĩtie na ciama ingĩ nao angĩ makehotha kwĩrũgamia marĩ kĩũmbe. Rĩu mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ o hamwe na atongoria marenda kambĩini na ithurano ici ciĩkwo na thayũ kũng'ethanĩra na ngũĩ iria cikuruhanagio na ithurano. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Rũriĩ Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua, Njĩtagwo Peter Mwangi.